Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningi niturumie uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania ni gukorwo uria watwirire ni mwihokeku. Hamwe na uguo ni twicuranie uria tungiarahurana mundu na uria ungi kiroho, ningi tutigatige kunganaga hamwe. Na nikio Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwitira ngwataniro ya mahoya ma guthathaiya Ngai, gukumia Ngai, kugoca na kurehe magongona maitu kuri Jehova Ngai. Ni muthenya wa gatano ga tariki 1 mweri wa 4 mwaka-ini wa 2022 ni kwambiriria thaa 2 cia rucini. Ni kuria kigongona-ini gitu gia Theophilus Church Kawangware 46 oro haria Sokoni stage thiini wa building-ini etagwo Tumaini Plaza. Ririkana ni gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kigongona-ini gia Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rucini. Ngai arotwiga na tukinyanirie muthenya ucio. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova rikia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Yesu aya tũmwo
remwe Tondothe nĩ meninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani gwathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria ukandige thina nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thĩinĩ Muno muno Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo
Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku ũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Wathani wathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Wathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Wathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa
cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, mũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ Kabosi igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, mũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, mũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakũnyihiria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩtũmenyete wĩ Ngai na nĩtũiguĩte na nĩtuonete ngumo yaku. Twahoya ũtũtongorie rũcinĩ rũrũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu warekereria rĩa gũkorwo tũgĩkuona na tũgĩgũthikĩrĩria na njĩra ya nyĩmbo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũnene waku, twĩ moko-inĩ maku. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku. Thĩ ĩno nĩwe wamĩũmbire, ona indo iria ciothe irĩ kuo nĩwe waciũmbire. Gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo thĩ ĩno, gũtirĩ kĩndũ tũngiuga nĩ gitũ gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe mwene thĩ, na we nĩwe mwene matu-inĩ. Gũtirĩ mũthamaki ũngĩhota kũng'eng'ana nawe atorie hinya waku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria kũng'eng'ana nawe atorie hinya waku. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We wambararaga gũkũ thĩ guothe na ũkambarara matu-inĩ. Tũtigaine Mwathani gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Ngai. No nĩ ũndũ wa ũnene waku na nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũtũhotithagia gũgwĩta Ngai witũ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũthambia mĩĩrĩ ĩno na gũtheria ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha tũhote kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku wega, na nĩgetha tũhote kwaria na kwanĩrĩra na kuga wĩ mũtheru. Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, no wĩke nayo o ũrĩa ũkwenda. Meciria maitũ me moko-inĩ maku Mwathani.
Utoro witũ wĩ moko-inĩ maku, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we nĩwe Ngai hinya witũ, we nĩwe Ngai mwĩhoko witũ. Mwathani nĩ ũkũinainia hinya wa athamaki othe a thĩ, na nĩ ũkũinainia nĩgetha mamenye we nĩwe Ngai. Nĩ ũkũinainia hinya wa arĩa othe marĩ igweta nĩgetha mamenye we nĩwe Ngai. Mbugĩrĩrio nĩ kũgĩa mĩena yothe na yumaga rũhuho, no nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Hitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, nĩ tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩ moko-inĩ maku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai hinya witũ. Ndehitha guoko-inĩ gwaku, ndahitha bamĩrĩ yakwa guoko-inĩ gwaku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ gwaku. Kũigua reke tũigua mũgambo waku, tũikare ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Kũigua reke tũigua kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana, tũikare ũguo kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Tũtikũgarũra mũthamaki wa thamaki. Kĩoiga tũikare ũthingu-inĩ, tũgũikara ũthingu-inĩ. Kĩoiga tũikare ũtheru-inĩ, tũgũikara ũtheru-inĩ. Kĩoiga tũtigana na mehia, tũtigana na mehia. Nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama gĩtũtongorie na gĩtũhonokie mĩkuru-inĩ na nduma-inĩ ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Ngai, hinya waku nĩ mũingĩ. Thĩ ĩno nĩ yaku, nĩkuo magũrũ maku marĩ, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũkũ ũkinyangithĩtie nyarĩrĩ ciaku, Jehova nĩ gwaku. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, tũthambie no tũtherie mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũthambie no tũtherie mawĩhia maitũ. Tũtingĩhota kwanĩrĩra tuge wĩ mũtheru, Ngai witũ tũhotithie kwanĩrĩra na tuge wĩ mũtheru, na akorwo tũrĩ atheru kuma ngoro thĩinĩ ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tũtingĩhota kwanĩrĩra tuge wĩ mũthingu, ũthingu ũtonekanĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ona meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Reke tuge wĩ mũthingu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ithuĩ tũkorwo tũrĩ athingu na tũrĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona maitho-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ona rĩu ireka igerio na angĩ marahinga mathukuru me moko-inĩ maku. Jehova, tũrĩithĩrie ciana ici rĩwe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ona rĩu mahingĩte mathukuru na arĩa marathiĩ na mbere na kũhinga me moko-inĩ maku. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Athuri na atumia me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Jehova, tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Thambia ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Ngai, nĩgetha njarie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na reke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũkũgocithie na meciria makwa reke makũgocithie. Mĩkĩre yakwa ya maũndũ reke ĩkũgocithie. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũreganĩte na cioho ciothe cia Saitani, na tũkaregana na cioho ciothe cia ndaimono. Tũkaregana na mĩbango yothe ya Saitani, wĩra ũrĩa wothe Saitani araruta nĩ tũkararĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkeyohithania na wĩra waku nĩ tondũ nĩ mũtheru. Tũkeyohithania na wĩra waku nĩ tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩra waku nĩ ũrĩ irĩhi rĩa thayũ na gĩkeno, na mũico-inĩ nĩ muoyo wa tene na tene. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ. Twatheria studio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩhunjia na tũgĩkinyia ndũmĩrĩri yaku Mwathani, tũiguĩrĩre tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo Ngai kĩgongona kĩa ma, we nĩwe ũtũkũrĩte na ũgatũruta ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ũgatũruta mehia-inĩ na ũgatũruta ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Tũkanĩrĩra mũno na tũkoiga wĩ mũtheru. Tũrute waganu-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ.
turute mehia-inĩ maya mwathani nigetha tũgũtungate na ngoro theru na meciria matheru. Reke tume ũhoi-inĩ wa mĩhianano na nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maya mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku na tondũ wa wĩhokeku waku. Tuonete wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũĩ nĩ ũhotanaga mbara ciothe. Jehova ona nĩ ũtũhotanagĩra mĩĩrĩ-inĩ ĩno mĩrimũ-inĩ yothe nĩ ũtũhotanagĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũguo twaiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno na nĩwe rĩũrĩro ritũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekwo.
Israeli no muaka moime kuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Mwathani arogocwo. O tũgĩthiaga na mbere na mahoya na ũtungata ũrĩa twĩ naguo, nĩ ngwendaga wĩtĩkĩre ũcere mathibitarĩ marĩa mothe me hakuhĩ nawe. Ũcere thibitarĩ-inĩ ĩrĩa yothe ĩ hakuhĩ nawe. Tũnengerane arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ moko-inĩ ma Ngai, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, mĩrimũ yothe tũmĩnengerane moko-inĩ ma Ngai. Arĩa ũkũhota kũgwetana rĩtwa gwetana rĩtwa, arĩa ũtekũririkana manengerane tu, na ũingĩre thibitarĩ ona wariganĩrwo nĩ mũndũ, gweta thibitarĩ ĩrĩa ũĩ kũrwarĩte arwaru thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, na ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia twĩke guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega kũririkana andũ aya mena ruo, nĩ wega kũririkana andũ aya marwarĩte, nĩ wega kũririkana andũ aya mena mathĩna ariũ na arĩa ithe witũ, na tũmakuĩre mũrigo ũyũ tondũ harĩa makinyĩte matiĩhota. Tũtikuga nĩ tũkũremwo ithuĩ, nĩ tũkũhota tondũ mũrigo ũyũ tũkũũnengerana metha-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũtũũra muoyo, Ngai Mũriũ, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru, Ngai Mũtũũra muoyo eke ũndũ mũnene na eke ũndũ wa kũgegania thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ maya. Nginya na mathibitarĩ-inĩ marĩa mũraruta wĩra, hoyai mũno na mũthaithe Ngai mũno na mwĩtigithũkanie na mathĩna marĩa marĩ thibitarĩ-inĩ icio, mwĩtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo Ngai witũ arotũteithia, tũkũheo rwĩmbo tũtikũnoga nĩ gũthikĩrĩria nyĩmbo, tũingĩre mahoya-inĩ, na twaingĩra mahoya-inĩ nĩ makũririkana arwaru othe arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Wakorwo nĩ mũndũ ũyũ mũgwete na rĩtwa,
wakorwo ndũĩ mũndũ gweta thibitarĩ rĩa ũĩ na rĩtwa andũ makomete kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, oya mũrigo ũyũ ũigĩre ciande-inĩ ciaku, ũturie maru wĩ kũrĩa ũrĩ, ũrũgame wĩ harĩa ũrĩ, o ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai, ũhoe ũikarĩte guo, nĩgetha tũririkane arwaru aitũ, tũririkane andũ arĩa marĩ na ruo, na tũririkane andũ arĩa marĩ na mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twarĩkia ũguo nĩ ngũmwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Thank you. Adaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya, hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkanio ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ, bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga, o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeria ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moigete gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ twanyiha mũno gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, twĩna ruo na kĩeha nĩ tondũ wa mĩrimũ ũrĩa ĩthiĩte ĩkĩongererekaga, nĩ tondũ wa maruo ma mwĩrĩ ũrĩa mathiĩte makĩingĩhaga, nĩ tondũ wa mĩrimũ ũrĩa ĩrecenjia na ĩkegarũra na ĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtoria mĩrimũ ĩno ũtatũhotithĩtie. Tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũmĩmenya na kũmĩtaũkwo ũtatũmenyithĩtie na ũtatũtaũrĩire ũũ nĩ atĩa. Mĩciĩ nĩ ĩhutĩtio nĩ mĩrimũ, matũũra nĩ mahutĩtio nĩ mĩrimũ,
Bururi ni uhutitio ni mirimu na riu andu othe no gukaya marakaya miri no we wi Ngai. We ni uri tha ona ni uri hoti. Ngai wakwa mwathani wakwa tunyitanite na ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu twaingira mathibitari mothe maria maturigiceirie maria tui na maria tutoi maria tukugweta na maritwa na maria tutekugweta tugikuwa mirigo ni tondu wa andu aria marwarite mari mathibitari-ini angi tui na angi tutoi angi mena andu akumarora na andu angi matire na andu akumarora angi mathinikanitio kuu ni andu ao nigetha makuire kuo no we gikuo kiao nduri rakirekereria ni tondu wina urutani wao ni kuri me thibitari-ini ugutuma matuike ibuku ria guthomwo nigetha uira waku ugacire no nenehe ati ni uhonanagia. We wi Ngai wigocithagia mirimo-ini no kegocithia ugima-ini wa mwiri tondu na Goliath agikua ti thibitari ari no wagocithagia na wanenehithirie maguta ma Daudi ukimutiithia ni tondu wa maguta maku. Goliath ona ari na ugima wa guthii ita na wa guthii mbara. Uguo wi Ngai wigocithagia ugima-ini wa mwiri no kegocithia ndwari-ini ritwa riaku rirotugira. Ndagika-ini na ithaa riri twaingira mathibitari-ini mothe twaguthaitha witikira kuririkana andu aya marorarite na magakoma guku, aya magite mwihoko mahe mwihoko, aya magite thayo mahe thayo. We ikira hinya aya mahinyarite. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki igua tha ni tondu wa ciari aria makomete mathibitari, igua tha ni tondu wa brothers na sisters aria makomete mathibitari, igua tha ni tondu wa ciana cia ngenge. Turi bururi-ini witu wa Kenya ona aria turi nao mabururi-ini ma nanja, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ririkana aria othe marwarite, aria mekugwetwo woro-ini na aria matekugwetwo othe me moko-ini maku. We wi Ngai hamwe na ithui na we wi Ngai hinya witu. Mirimu ingi yukite ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu kuma njira-ini ciaku na gukararia kuigua uge waku mwathani na tugakararia mathani maku 10 ukarekereria mirimu ukarekereria ndwari no ciothe gutiri utekwigocithia nacio na gutiri handu hinya waku utekuonekanira. Ni thengio Ngai, ni thengio muthamaki. Twahera mawihia na mawaganu ma andu aria othe makomete mathibitari-ini tugikwira maririkane no mahonokie. Wihonokanagia na ukahonania ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Nikio ndakwambararia rucini ruru ngikwira ririkana arwaru aitu othe mwathani aria marwarite mari mathibitari-ini na aria makomete, aria mari ICU me moko-ini maku, aria maingirite thieta na makoima me moko-ini maku, aria maraingira thieta ni we kuhotana. Ni thengio Ngai. Ririkana andu aku no meke maundu manene, ririkana andu aku no mahotanire ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. We uyuritwo ni utugi, we uyuritwo ni tha, wigocithie na wionanie. Thi ino ni yaku, thi ino turi ni yaku. Thambia ngoro citu na meciria maitu ona miri ino itu mithambie muno nigetha twitikirike kigongona-ini giaku kuhota guthaithanirira andu aya mwathani na kumaneana moko-ini maku. We wi Ngai hamwe na ithui, we wi Ngai hinya witu. Tutigutura thi ino no mwathani ona twatua kuma thi ino reke tukoima turi athingu na turi atheru nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Ni thengio Ngai kigongona kiama. Twi moko-ini maku we munene wa nene, twi moko-ini maku. Twitigithukanitie na uru wa matura maitu na mibango iria matura maitu mangitubangira nigetha matucokie na thutha. Ni twitigithukanitie na uru wa matura maitu, ni twitigithukanitie na uru wa ihumo citu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tugetigithukania na aria tuciaranirwo nao, tugetigithukania na aria tukuranire nao, tugetigithukania na aria matui matura-ini. Jehova tukeyohorithania na mathina ma matura, tukeyohorithania na mauru ma matura, tukeyohithania na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno.
uri ohotanaga goko thĩ guothe na akahotana matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ririkana andũ aya marwarĩte. Ririkana athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Ririkana atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Mathibitarĩ matiganĩte bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Ndamaiga moko-inĩ maku. Matoranĩrie, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Aya nao marwarĩte na me mĩciĩ-inĩ. Matirĩ na ũndũ mangĩka nĩ tondũ na matirĩ na nginya mbeca cia kũgũra ndawa. Ngai wakwa Mwathani wakwa me moko-inĩ maku. Hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ kũrĩ me mĩciĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marwarĩte no nĩ mararorwo wega nĩ andũ ao. Maririkane no matoranĩrie. Nĩ kũrĩ mathinĩkanĩtio ngoro ciao nĩ mũcu. Mwathani maririkane no meyoere rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩciĩ-inĩ na nĩ matiganĩirio ona angĩ andũ marahoya mangĩkua nigetha magae indo. Jehova tũrute roho-inĩ ũyũ wa tamaa wa indo cia thĩ nĩ tondũ onacio no igathira tũgĩthira. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ kũrĩ aciari matiganĩirio nĩ ciana ciao. Nĩ kũrĩ ciana itiganĩirio nĩ aciari. Jehova wĩrorere andũ aya. Marĩithie no mamenyerere arĩwe. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja marĩ mĩciĩ na nĩ arwaru. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndamaiga moko-inĩ maku. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Reke hinya wa mwĩrĩ ũmacokerere na ũtugi waku ũmakinyĩrĩre nĩgetha rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtũre rĩgocetwo na rĩambararĩtio. Ndamaneana na kũrĩ we Ngai. Arwaru othe arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ me guoko-inĩ gwaku. Arĩa marĩ mathibitarĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na mena ruo Ngai maririkane no matoranĩrie. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kũhona igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjigua na igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na nĩ mũrwaru. Ndarekereria hinya waku kuma kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndoiga mĩrimũ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ yathira thĩinĩ wa andũ aku. Aya nĩ mahona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩ naguo. Gũtiramakania nĩ thĩna ũrĩkũ wĩ naguo wa mwĩrĩ. No gũtirĩ thĩna Jesu witũ aremagwo nĩ kũnina. Gũtirĩ mũrimũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aremagwo nĩ kũhonania. Nĩ twakũnengera na moko-inĩ ma mũrũ wa Ngai ũyũ ũhonanagia, ũyũ ũriũkanagia, eke mwĩrĩ ũyũ waku maũndũ mega na kũgarũrĩra mũtũrĩre wa ruo ume ruo-inĩ na ume cioho-inĩ cia ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetigithũkania na ũru wa thĩ ĩno, ndetigithũkania na ũru wa matũũra maya, ndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Ndenengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Mathĩna mothe Mwathani ma ihumo ciakwa, mathĩna mothe ma itũũra rĩakwa ona ma itũũra rĩrĩa tũrĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Rũa mbara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha nyũmba yakwa moko-inĩ maku, famĩlĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana ndamahitha moko-inĩ maku. Marĩithie matungate na ũmamenyerere. Andũ aya nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ roho wa kwĩrĩhĩria umĩte kusimu. Twĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, tũrĩ ũhotani-inĩ wa mũrũ wa Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthiku ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
rũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanyũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathindĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake gĩathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai ohora arĩa othe mohetwo na mĩnyororo ya mĩrimũ. Ohora arĩa othe mohetwo na mĩnyororo ya mathĩna. Ohora arĩa othe mohetwo na mĩnyororo ya maruo, ruo rũtaratigithĩria mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Jehova Ngai mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ruo rũrũ rwĩ mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aya, Mwathani Ngai witũ nĩ ũrũĩ. Nĩ ũgereire ruo-inĩ rwa mũcumarĩ, nĩ ũgereire ruo-inĩ rwa gũthecwo mbaru na itimũ, nĩ ũgereire ruo-inĩ rwa gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua. Ngai witũ nĩ ũgereire ruo-inĩ rwa kũhũrwo na iboko ciĩ njaga. Ruo rwa mwĩrĩ nĩ ũrũĩ. Athuri aya nĩ mathĩnĩka mũno, mũthuri ũyũ nĩ athĩnĩkĩte mũno, mũtumia ũyũ nĩ athĩnĩkĩte mũno, mwanake ũyũ nĩ athĩnĩkĩte mũno, mũirĩtu ũyũ nĩ athĩnĩkĩte mũno, ona mwana mũnyinyi nĩ athĩnĩkĩte mũno, na matirĩ na mũndũ wa kũmarũmbũiya. Jehova rũmbũiya kĩrĩndĩ gĩkĩ, rũmbũiya andũ aya Mwathani arĩ we, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathũkangia wĩra wothe wa Shaitani rũcinĩ rũrũ, ngĩũkĩrĩra mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ngĩmĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itanda-inĩ iria andũ aya makomete, ndacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia araika gũikaria itanda ici o nginya rĩrĩa andũ aya marĩarahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cerera andũ aya arĩ we Mwathani, ũmohore na ũmahonokie. Wega wa Ngai witũ reke ũmaigane, kiugo kĩa Ngai witũ reke kĩmaigane. Reke andũ aya matige gũtangĩka ngoro nĩ tondũ nĩwe mehokete. Wakorwo nĩ wĩhokete Ngai na wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, wĩ gĩtanda-inĩ kĩa mũciĩ, ũkomete nĩ tondũ wa mũrimũ, tiga gũtangĩka ngoro. Akorwo nĩ wĩhokete Ngai, nĩ njũĩ andũ anyu macũthĩrĩirio kue nĩgetha makũgae. Saitani acũthĩrĩirio kue nĩgetha ahũre rũhĩ, no ndũgũkua gĩkuũ kĩa ndaimono, ndũgũkua gĩkuũ gĩa Shaitani. Ndarĩria mũrimũ ũcio wĩ naguo, ndarĩria mũrimũ ũcio kũrwarĩtie na ũtũmĩte ũkome gĩtanda-inĩ,
uri thibitari, uri mĩciĩ, uri bũrũri wa Kenya, ona uri mabũrũri ma nanja, ndaria kuohorwo gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatuanga macegera maya mothe maya makuohete, ndũrahota kwĩgarũra, ona ndũrahota kũrora mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ndetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgatangĩke ngoro ona atĩa, tondũ Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtugi na nĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai we nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, na waragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, waragia rĩrĩa andũ makomete ũrĩrĩ nĩguo kiugo gĩaku kiugaga. No Ngai tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, ndũkareke iroto cia andũ aya ithire, ndũkareke cioneki cia andũ aya ithire ininĩtwo nĩ Shaitani. Andũ aya matikũrengerwo matukũ mao nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya matikuohorwo nĩ atungatĩri arĩa mahakanaga maguta ma mũico. Mũtigũkua nĩ mũgũtũra muoyo, ona arĩa hake maguta ma mũico nĩ mũgũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matukũ manyu matirĩ moko-inĩ ma atungatĩri, matukũ manyu matirĩ moko-inĩ ma hunjia, matukũ manyu me guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũhotanĩrwo nĩ Ngai na mũririkanwo nĩ Ngai, mũikario nĩ Ngai itanda-inĩ icio, mũikario nĩ Ngai itanda-inĩ icio mũkomete, na mũikario nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, naguo hinya wa gũtorania wonekane igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai we thamakaga, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Mĩrimũ ĩngĩ nĩ ĩrigithĩtie Mwathani, tondũ yũkĩte ĩrĩ ndaimono ya kũrĩa kĩrĩa gĩethetwo nĩ athuri na atumia, ya gũthũkangia indo iria ciethetwo nĩ athuri na atumia. No getha Ngai kĩgongona kĩa andũ aku maherithĩke, hinya wa gũtorania itanda-inĩ ici umĩte guoko-inĩ gwaku. Ndohora andũ othe mohetwo mĩnyororo ya ndaimono, mĩnyororo ya Shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai witũ na hinya waku wonekane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora aya moya ibarĩ metware mathiĩ magagũtungate. Ona aya maroneka ta matangĩũkĩra, we ndũmakagio nĩ gĩkuũ, ndũmakagio nĩ mĩrimũ. Waingĩrire thĩinĩ wa kaburi, mũndũ aninĩte matukũ mana mbĩrĩra, no kĩmwĩta na rĩtwa na agĩgwĩtĩka, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Waingĩrire kaburi thĩinĩ no gĩtana Lazarus, na rĩtwa rĩu rĩkĩiguĩka matu-inĩ, na rĩkĩiguĩka nginya kaburi-inĩ, na rĩkĩiguĩka nginya gĩkuũ-inĩ. No cio watigithũkanĩtio na muoyo, agĩtĩka ona atigithũkanĩtio na muoyo, ona atigithũkanĩtio na mwĩrĩ ũyũ, ona ikĩtio mbĩrĩra, ona hanĩte kũnunga, ona ninĩte matukũ maingĩ. We Ngai waingĩra kuo, hinya waku nĩ wonanĩtie, hinya waku nĩ wonekanire, hinya waku nĩ wonanĩtie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtirĩ na raiti ya kuohora mũndũ ona ũmwe, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wohoretwo kuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria gũtũra muoyo gwaku, ndaria gũtũra muoyo, ũgocithagie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũkua ithuĩ, nĩ tũgũtũra muoyo. Arĩa twĩ nao matiĩkua nĩ megũtũra muoyo. Atumia aitũ matiĩkua, athuri aitũ matigũkua Shaitani, anake aitũ na airĩtu aitũ na aciari aitũ matigũkua, ona ciana citũ cia ngenge itigũkua, nĩ igũtũra muoyo na nĩ mohoretwo. Mĩnyororo ĩno ĩmohete ya mĩrimũ nĩ mohoretwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ muohore nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ muhonie nĩ tondũ ũrĩa ũrahonania ndamakagio nginya nĩ gĩkuũ. Tiga ũguo arĩithi maramakio nĩ ndwari, makohora arĩa makomete itanda-inĩ. Ũyũ ndaramakio nĩ gĩkuũ, na ndaramakoninĩte matukũ maigana mbĩrĩra. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũrakuohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũũro waku wĩ moko-inĩ ma Ngai, hinya wothe wa gũtorania wĩ moko-inĩ ma Ngai, na nĩguo ararekereria rũcinĩ rũrũ. Ng'endo ciaku ciothe ci moko-inĩ ma Ngai, mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai. Eheria ruo rũu wĩ naruo ngoro-inĩ thĩinĩ, nĩgetha wohorwo. Eheria ngoro ĩyo ya rũmena na kũnyarara, nĩgetha wohorwo. Ngoro ĩyo ya rũthũũro, ngoro ĩyo ya kũhoyanĩra ũũru, mĩthengie thĩinĩ waku, nĩgetha wohorwo. Nĩ wohorwo mĩnyororo-inĩ ya mĩrimũ, nĩ wohorwo mũnyororo-inĩ wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũgũtũra muoyo, mũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai.
hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai na mũrĩ aririkane nĩ Ngai, tũrĩ aririkane nĩ Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twetĩkia na tuoiga amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ngwendaga tũthiĩ tu na mbere na ihoya nĩ tondũ wa iroto iria mũrotete. Ingĩ itirataũkĩka, ingĩ tũtiraerewa mwathani, ingĩ tũtiraerewa, na ingĩ tũrarĩrio na mũgambo mũnene tũkerwo Saitani nĩ arenda tũcoke thĩna-inĩ na nĩ arenda tũcoke ihumo-inĩ citũ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa mathĩna tũngĩikĩrio nĩ Saitani iroto-inĩ tũtikũwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho mothe marahũkaga makuma tũbũri-inĩ magoka rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, makanyarira meciria maitũ, makanyarira mĩrĩ ĩno itũ, nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na iroto cia kũrota tũgĩcoka kũrĩa tuoimire, tũgĩcoka primary school, tũgĩcoka secondary school. Although na ti andũ aingĩ marotaga makĩroka secondary school, aingĩ marotaga magĩcoka primary. Nĩ twaregana na iroto ici, nĩ twetigithũkania na ihumo citũ, nĩ twetigithũkania na kũrĩa tumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iroto ici cia spiritual husband, spiritual wife, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga nĩ kũnyarirwo nĩ maroho maya. Ndohora andũ aya mwathani na mĩrĩ ĩno mĩrangĩre no mĩikaria rĩwe tondũ nĩ hekarũ yaku. Mĩrangĩre ĩtige kũnyarirwo nĩ ndaimono na ĩtige kũnyarirwo nĩ Saitani. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga, andũ mararaga matarĩ toro, toro kuona nĩ thĩna. Ngai we ũheaga toro andũ arĩa wendete. He andũ aku toro rĩrĩa mathiĩ gũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Iroto ciothe cirarekererio meciria-inĩ maitũ nĩgetha meciria maitũ mahagaigio nĩ ndaimono. Nĩ twaregana nacio, twatheria meciria maitũ na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩrĩ ĩno twamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ĩno ndĩgũkomwo nayo nĩ ndaimono, ĩno ndĩkwĩhio nĩ Saitani, ĩno ndĩkwĩhio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na ciana nyinyi, mĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtũmĩrwo nĩ Saitani, ndĩkũhũthĩrwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ ma Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki, tũhonokie no tũrute iroto-inĩ ici njũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ maroretete iroto nditũ mũno tondũ nĩ ũramarĩria na ũkameguũrĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, ũkamamenyithia mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa maroka. Iroto ici cia ũtungata waku mwathani ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Reke wendi waku wĩkĩke na hinya waku wonekane igũrũ wa iroto ici mwathani. Ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai, merĩithĩria rĩwe, mamenyerere rĩwe. Iroto ciothe Ngai wakwa mwathani wakwa ci moko-inĩ maku, na tũtingĩhota gũtaũra ũtatũhotithĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwathani. Iria ũratũkania reke tũkanĩke, iria ũratũruta reke tũrutĩke, iria ũraria ũhoro waku reke tũtaũkwo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, iria ũratwarĩria atĩ nĩ tũgũthira nĩ tũgũcoka na thutha. Jehova tũrũgamie wega kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na twĩrirĩirie gũgũtungata. Ngai wakwa mwathani wakwa, tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, nĩguo twetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtaũragĩre ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Tũtiĩkaga ũndũ wa gũgũtĩithia, tũtiĩkaga ũndũ wa gũkũgocithia, no tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iroto ici mũthamaki wa thamaki nĩ igĩtĩire andũ aku hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Mũthamaki Nebukadinezaru arota kĩroto, gũtirĩ mũndũ ũrahotire gũgĩtaũra ona andũ arĩa ogi, no andũ arĩa maraturirie maru maragũthaitha na ũrathaithĩka
nĩ marataũrire kĩroto, maragĩa na ũguũrio wa kĩroto, na maragĩa na ũtaũri wakĩo. Ngai reke tũrĩre maru-inĩ tũkũhoe mũno nĩgetha ũtũguũrĩrie na ũtũmenyithie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ warĩtie maũndũ maingĩ, nĩ ũtũkanĩtie tũkaga gũkanĩka, nĩ ũtũrutĩte tũkaga kũrutĩka, no tũrekere nĩ kũrigwo gwitũ na ũgũta wa mahoya Mwathani. Ngai tũhotithie kũrĩra maru-inĩ, tũhotithie kũrĩra mahoya-inĩ nĩgetha ũtwĩguũrĩrie na ũtwĩonanie na njĩra ya iroto na cioneki. Kũngĩ Ngai nĩ ũtũmanĩte tũkaga kũigua nĩ tondũ wa kũira na kũnyarara. Twakũhoya ũtũrekere Mwathani, twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Angĩ nĩ mendaga gũtaũrĩrwo kĩroto ũrĩa marenda kũigua, mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere, tondũ angĩ twendaga kũigua nĩ tũkũrathimwo, angĩ twendaga kũigua nĩ tũgũkuhĩrĩria mũthamaki na tũmũgeithie, angĩ twendaga gũtaũrĩrwo o ũrĩa tũrenda, no tũtiendaga ũrĩa Roho Mũtheru arenda. Tũteithie kũiganagĩra ũrĩa Roho waku Mũtheru aratũruta. Ngai nĩ twĩhĩtie na tũgakararia njĩra ya iroto, tũgakararia njĩra ya cioneki, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kwĩyenda, ona ngoro ici kwĩyenda, ona meciria maitũ kwĩyenda. Ngai tũhe ngoro cia kũnyiha na ngoro cia gũgũtaũkwo mũno ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tũrĩre maru-inĩ, tũrĩre mahoya-inĩ nĩgetha ũtũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo nĩ tondũ wa iroto na cioneki. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ona niĩ ndanakararia iroto, ndanakararia cioneki, ndanatũmanĩrwo ngaga gwathĩka, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rekera athuri aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rekera atumia aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rekera anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Mwathani tũrekere, wanatũkania na njĩra ya iroto tũkaga gũkanĩka, wanatũkania na njĩra ya cioneki tũkaga gũkanĩka, twanakararia na twananyũrũria arĩa manatũnehera iroto na ndũmĩrĩri. Jehova tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Angĩ twanerwo ũrĩa Ngai arenda tũgakararia nĩ tondũ tũtirenda kũigua ũguo Ngai arenda, no nĩ tũrenda tũtaũrĩrwo iroto. We Ngai ũrĩ tha, ũndiraga na andũ matarĩ na ũũgĩ, no tondũ ũũgĩ nĩ waku. Rekereria ũũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rekereria ũũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa ona meciria-inĩ makwa. He ngoro ya gwĩtĩkĩra na kwaga gũkararia, he mũthuri ũyũ ngoro ya gwĩtĩkĩra na kwaga gũkararia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai. Iroto iria tũbatiĩ nĩ kũhoya tũkaga kũhoya, Mwathani tũiguĩrĩre tha. Iroto iria tũbatiĩ nĩ gũthaithana tũkaga gũthaithana, iria ũratũmana tũrĩre maru-inĩ tũkaga kũrĩra maru-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrimũ witũ, nĩ ũkĩĩgu witũ, nĩ kwĩyenda gwitũ, nĩ mwĩtĩo witũ. Twahoya kũnyihio nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya gũtoranĩrio nĩwe. Tũrĩ andũ Mwathani na twĩ wĩra wa moko maku, na twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩiga moko-inĩ maku, tũhe roho wa ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto na cioneki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ Saitani nĩendete kũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twarĩkia kũhĩtũka twagoca Ngai, twahoya Ngai na twathaitha Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ona gũkirĩrĩria maũndũ macio mothe mekĩke ũmenye no ũtungata to ti andũ aingĩ me ngoro ya gũkirĩrĩria ona kana gweterera. We ũkiragĩrĩria nĩ kũrĩ na irĩhi thutha wa gũkirĩrĩria. We wetagĩrĩra na ũgakindĩria nĩ kũrĩ na irĩhi thutha wa gweterera na gũkindĩria. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ kũrĩ hĩndĩ woro ici iratuĩkĩte ta gĩtumĩro kĩa ndeto. Ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha, ũkaingĩra haha. No ngĩrĩa gĩtheri ũrĩe ũtukanĩtie na mũcere, tukanie na nyama, ũtukanie na mũtu wa mũgĩimbi na wa hũiti. Ndũngĩmenya nĩkĩ gĩa gũthũkĩra. Kindĩria kũrĩa Ngai witũ agũthurĩire na agakwamũrĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 na ndĩna harĩa ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 no nĩ tũgũthoma kamũra-inĩ ga 25 nĩgetha tũtwarane hamwe na nĩgetha tũnyite na ũririkane harĩa tũrakinyĩtie. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 kwambĩrĩria harĩa 25 na wakinya ho uge ameni na ũnyandĩkĩre namba cia hau magũrũ-inĩ wakinya ho. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 mũra-inĩ wa 25 nĩho tũgũthiĩ na mbere naho ũmũthĩ. Na nĩ tũrenda kwĩrutanĩria mũno tũthome ũhoro wa anabii aya a Ngai na tũmataũkwo na tũmamenye. Waya gũkorwo we nĩwe Jeremia wa ihinda rĩrĩ, waya gũkorwo we nĩwe Isaia wa ihinda rĩrĩ, waya gũkorwo we nĩwe Danieli wa ihinda rĩrĩ, ndũngĩagĩrwo handũ wĩ mũruti wa wĩra wa Kristo. Ndũngĩagĩrwo handũ gĩthaka-inĩ kĩa Ngai harĩa ũkũrutĩra wĩra. No ririkane mũcara no ciringi, na ndĩrakwĩrire mũcara nĩ muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, ta kuhĩhia mĩthiĩre yaku, ndũgathiage ũtarĩ na nyamũga, naguo mũmero waku
ũgirĩrĩrie ndũkanyote. Nowe ũgĩcokete ũkoiga atĩrĩ, ona ingĩtarwo atĩa kana atĩa rĩ, no tũhũ, nĩ ũndũ nĩnyumĩranĩtie ngoro na andũ ageni, na nĩo ndĩrĩrũmagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩo ndĩrĩrũmagĩrĩra. Ũrerwo ũkuhĩhie mĩthiĩre yaku we Jeremia, na watua kumagara ndũkoimagare ũtarĩ na nyamũga, tondũ nyamũga nĩ kĩratũ kĩhũthũ na nĩ kĩratũ gĩtangĩgiria ũthiĩ handũ o hothe. Na nĩkĩo Musa ona rĩrĩa erirwo nĩ Ngai arute iratũ acirutire na ruo mũno, nĩ tondũ mũgambo ũrĩa aiguire akĩrwo hau nĩ hatheru. Mũmero waku Jeremia ũgirĩrĩrie ndũkanyote, tondũ Jeremia nĩ ũrĩthiaga ũgakoraga maĩ itherũkĩro-inĩ rĩa ndaimono, na tondũ mũmero waku nĩ ũng'arire ũkanyua maĩ ũthamaki-inĩ wa Saitani. Jeremia, mũmero waku wa nyota nĩ ũrĩnyuaga o kĩrĩa ũrona, ũguo girĩrĩria mũmero waku ndũkanyote. Na mĩmero ya Jeremia aingĩ ihinda rĩrĩ nĩ nyotete nĩ waini na ĩkanyota nĩ ndibei, matirahota kũgirĩrĩria mĩmero yao ndĩkanyote. Nĩkĩo ona thauti itirĩ na hinya wa Ngai, ona ciugo iria mararia itirĩ na hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa kĩ? Mĩmero yao nĩ maremetwo nĩ kũgirĩrĩria ndĩkanyote, na nĩ maragia ciugo njũru mũno. Ĩno nĩyo yathondekirwo, tio thoma maandĩko wega ũigue na ũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgirĩrĩrie mĩmero itũ ndĩkanyote, nĩgetha tũtigatongorio nĩ nyota wa mũmero inyuĩro-inĩ rĩtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Inyuĩro-inĩ rĩa maĩ rĩtagĩrĩire. Girĩrĩria mũmero waku ndũkanyote, ndũgekore ũkiuga kawaini ti koru, ndũgekore ũkiuga waini ti njũru. Na rwĩmbo rũu rũingĩhĩte nginya makanitha-inĩ ma kĩroho ona nginya makanitha-inĩ ma ndini, tondũ Jeremia wa ihinda rĩrĩ ndahotete kũgirĩrĩria mũmero wake ndũkanyote. Ndahotete. Ariũ na aarĩ ithe witũ, mwĩto wa Ngai ũkoragwo ũkanĩtie kĩĩga gwa kĩĩga ũrĩa gĩtabatiĩ nĩ gwĩka. Atĩ naguo mũmero waku ũgirĩrĩrie ndũkanyote. No wetukania na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, na wĩ mwĩte na wĩ mũthure na wĩ mwamũre, nĩ ũgwĩkora ũgĩka mĩkĩre ĩmwe ya maũndũ ĩtabatiĩ. No we ũgĩcokete ũkoiga atĩrĩ, ona ingĩtarwo atĩa kana atĩa, ona ingĩtarwo atĩa kana atĩa rĩ, no tũhũ, tondũ nĩ umĩranĩtie ngoro na arĩa manyuaga ndibei, nĩ umĩranĩtie ngoro na arĩa manyuaga waini na makoiga ti njũru. Ndũngĩigua, ndũngĩtarĩka. Njohi nĩ hanĩte ta yumĩte moko-inĩ ma athuri ĩkaingĩra moko-inĩ ma atumia. Ariũ na aarĩ ithe witũ, atumia nĩ marĩtwo mũno thikũ ici. Rĩu ona makoragwo mathondekete irabu cia kũgũranĩra njohi, ciama cia kũgũranĩra njohi. Bajeti ya irio na ya njohi ĩrakorwo igũrũ, ya irio ĩgakorwo ĩ nyinyi. Rĩrĩa maratũngana ciathĩ-inĩ na ciama-inĩ, njohi ĩrakorwo ĩ nyingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩrarĩo na nĩ atumia.
na ciama iria itigarĩrĩire njohi nĩ cia atumia, single mothers, atumia arĩa magũrĩtwo, atumia a ndigwa me maũndũ-inĩ macio, na matingĩtarĩka ona matingĩigua tondũ maroiga nĩ ũgĩ na nĩ moimĩranĩtie ngoro na ũgĩ wa ihinda rĩrĩ, na gũtirĩ ũndũ mũũru mekaga. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ mũũru mekaga. Jeremia wa ihinda rĩrĩ nĩ mũnyotu mũno. Jeremia wa ihinda rĩrĩ ndareka ũndũ wa kũgocithia Ngai. Na mĩkĩre ya andũ arĩa mareka maũndũ marĩa mareka maũndũ andũ makobie, andũ arĩa mathiĩte mbere mũno gĩ-tekinoronjĩ, tondũ nĩ kwĩgerekania maregerekania. Mwathani arogocwo. Ngari-inĩ nyingĩ cia atumia arĩa mare drive ndũngĩkora Bibilia, no nĩ ũgũkora njohi kũu. Na nĩ maciarĩte na makarigithatha. Arũme rĩu ona ti anyui mũno, na ndiroiga matinyuaga, nĩ kwaria tũraria. Mararaga irabu-inĩ, rũcinĩ mũndũ agaroka kuoya gĩtambaya akaroka kanitha-inĩ tene gũthiĩ kwamũkĩra, moigaga bata nĩ kũhera. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũririkana. Wa matara maroiga tiga niĩ nĩ nyumananĩtie ngoro na andũ ageni na nĩo ndĩrĩrũmagĩrĩra. Tũtigũtũra harĩa tuoimĩrĩire, kumĩrania ngoro na andũ ageni. Ai, ti rĩrĩa twarĩaga ngima tũkanyua maĩ, tondũ nĩ mohĩgĩtio nĩ andũ ageni. Nĩ matiganĩte na mĩtugo yao ya ũndũire na mĩkĩre yao ya kũgocithia Jesu Kristo, makoya mĩtugo ya ageni. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkoneka tarĩ guo fashion. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngemi iria cioigagwo nĩ atumia, maithori marĩa marĩragwo nĩ atumia na kĩgi, rĩu matingiuma tondũ marĩrirwo ma njohi magĩthira. Ũguo thĩ tũtirĩ na andũ a gũtũthaithanĩrĩra, tondũ arĩa marĩraga Ngai akaigua tha, me irabu-inĩ, me waini-inĩ, na maũndũ marĩa marekanio ũngĩthiĩ kũmera, ai maroiga rĩu ti rĩrĩa twatũraga gĩcagi, ithuĩ mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ tofauti. Neno njohi ndĩrĩ ũndũ ĩgiragia twĩke. Tũragũra mĩgũnda tũrĩ atumia na tũgaka, arũme me toro. Tũragũra ngari tũgacikia bara na tũkandĩka arũme. Ũguo ndũrĩ ndũgũtwĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ Jeremia ũrarĩrio nĩ Ngai. Na thĩ ĩno ĩna maũndũ makirĩte moru, ĩna maũndũ makirĩte mena ihoru. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩkĩo ũrona Jeremia akĩrwo agirĩrĩrie mũmero wake ndũkanyote, tondũ Ngai ena history ya kũrĩa kwa Manoa. Na nĩ ũkũririkana Samson arĩirwo nĩ ndibei, agucirio nĩ roho wa kĩhumo gĩake, anyua rĩo nĩguo enjirwo. Roho wa kĩhumo gĩake nĩguo wamũninire. Roho wa kĩhumo gĩake nĩguo watharũririe
ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Samson. Tondũ rĩu ũyũ aigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ Delila, nĩguo wamũcokirie meciria na thutha ũkĩmũgucia. Kĩgongona gĩa gwaku nĩ gĩgũcokagia na thutha. Harĩ ũngĩ ndoririe anyuane mũtumia akĩnjĩra cũcũ wao nĩwe warugaga. Na nĩ ũhoro wa kĩhumo, tondũ rĩu ũhoro wa kĩhumo angĩgĩka atĩa nĩ ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ arenda, onake arakĩenda. Ndonaga ũru wayo. Na rĩu kwanja yao rĩ nĩ njega, ya cũcũ wao yarugagwo na nyũngũ na mĩtũngi na nduramu. Ĩno rĩ maragũra ĩ njunge, nĩguo anjĩrire. Ĩno nĩ njega, ti ta ĩyo. Andũ aingĩ ona nginya mabũrũri ma Rũraya matũnganaga marĩe nyama na manyue njohi, na mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩthũkĩire tũũndũ-inĩ tũu. Atumia makanyuĩra hau, athuri makanyuĩra hau, ciana ikona ũrĩa mũreka. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩmũkania, no roho wa Ngai aromũkania na aromũruta. Tondũ niĩ mũtingĩnjigua, ona ingĩmwĩra rĩ mũtingĩthikĩrĩria. Rutai njohi mĩciĩ gatagatĩ-inĩ na maitho-inĩ ma ciana cianyu. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga ciana cianyu rutai njohi mĩciĩ. Rĩu ona manyũmba maya makagwo metagwo mabungarũ, mamansionette, makagwo na magakwo kĩrabu thĩinĩ. Ona ũgĩcerio ũceragio, tondũ ndĩna arata a mũthemba ũcio, agũceragia agakuonia kĩrabu harĩa kĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba. Mwathani arogocwo. Ũkamũria ĩha kũhoera, ai kũhoya tũthiaga kanitha. Ũguo nyũmba citũ ciakĩtwo itumĩro rĩa ndaimono. Mĩciĩ ĩyo ndĩkaga gĩkuũ na ndĩkaga mbugĩrĩrio, na ndĩkwaga hata taka andũ magakua magathira, ĩgatigwo ĩ maganjo. Saitani ndarĩ tha, no Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũheaga first, second, third, fourth chance. No Saitani ndarĩ tha, egũkũnina o rĩmwe. Mwathani arogocwo. Ũguo nyũmba icio irakwo na igakwo kĩgongona kĩo rĩu kuo, kĩgongona kĩa njohi kuo. Ngai witũ nĩ atũririkane. Jeremia akĩrwo agirĩrĩrie ndakanyote, tondũ wanyota no wĩkore ũkĩnyua indo cia ndaimono tondũ nĩ ũnyotire. Ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩta ũrĩa tũretwo nĩ Ngai na gũthurwo kũrĩa tũrathurwo nĩ Ngai, nĩ tũrabatara ona mĩrĩre itũ ĩgocithie Ngai. Niĩ nĩ ndonganĩte na mũtungatĩri ũmwe supermarket-inĩ ĩmwe tene mũno, ĩrĩa yarĩ haha Thika Road ĩtanamomorwo. Na ngĩona waini ndĩkoragwo ĩ njega, tondũ agũraga ahithĩte. Ngĩũria korwo nĩ kĩndũ kĩega rĩ, arehũga nĩkĩ? Njohi ndĩkoragwo ĩ njega. Na hĩndĩ ĩyo agũra acagũra rĩ, akanengera mwanake ũngĩ agathiĩ akarĩha, akamweterera hau nja. Kĩndũ gĩothe kĩrĩagĩrwo kĩoro ti kĩega. Irio cigagĩrĩrwo metha-inĩ.
no rĩu rĩrĩa ndaimono ciamenyirio ũguo ciamenyire ikũrehe njohi table. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra na twĩ hamwe, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 2 na rĩu tũrorete kũingĩra kamũra-inĩ ga 26. Ũguo tigaga kuga nĩ umiranĩtie ngoro na andũ arĩa ũngĩ na nĩkĩo ũreka maũndũ ta andũ arĩa ũngĩ. We wĩ mũthure na wĩ mwamũre, wĩ mũthure na wĩ mwamũre. We wĩ mwĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtũra muoyo. Na ũthamaki ũcio kwĩna maũndũ ũratũgiria. Na nĩkĩo ndakwĩra mũndũ gwĩtwo Samson agũithirio nĩ kĩhumo gĩake. Kĩgongona gĩa kwao kĩo rĩu kana nĩ atĩa gwathire andũ a Ngai? Ithe ndarire na akĩnyua heroini akĩnyua gĩkoma. Bwana asifiwe sana. Ucoke uririkane kũrĩa aciarĩirwo. Ngai tũtigithũkanie na ihumo citũ. Mathĩna ma ihumo citũ Mwathani tũtigithũkanie namo. Na tũtigũcoka na thutha kũrĩa tuoimire. Na angĩkorwo ihumo citũ cioĩ tũtikumĩra na tũtigũtoria, nĩ tũgũtoria. Nĩ tondũ wa mawaganu ma ũmaraya, nĩ tondũ wa mawaganu ma ũtharia, nĩ tondũ wa mawaganu ma ũrĩu. Ngai nĩ tũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũhotithie gũtoria. Kĩhumo gĩaku gĩtiarĩ kĩega. Na no gĩgwĩtetaga kahora kahora. No gĩgwĩtetaga gĩgũcokia na thutha. Delila nĩwe wĩna hinya wa mũico wa gũgũcokia kĩhumo-inĩ gĩaku. Na arĩtigĩrĩra nĩwe njũa njuĩrĩ. Arĩtigĩrĩra nĩwe njũa njuĩrĩ. Ndĩronire mũtumia ũngĩ atigwo nĩ mũthuri wake. Nena airĩtu 7 moimĩranĩtie ngoro na andũ ageni. Mũtumia ũcio akĩhenio nĩ mũirĩtu ũmwe akĩrwo, mami kwĩna soda yũkĩte tondũ baba nĩ aratũmire ũkue ũmenyue ta ndawa. Nake no tendaga, nĩ ta tendaga na nĩ tendaga. Okire na cuba ĩyo kũrĩa njetha-inĩ. Agĩũka na cuba ya nyamũ ĩtagwo wa marura. Aheirwo nĩ mwarĩ ũmwe akĩmwĩra, mami nanyua nĩguo mũthenya wa mbere agĩkoma, wa kerĩ agĩkoma. Agĩũka akĩnjĩra, mũtungatĩri niĩ nyamũ ĩno rĩ, ndĩreciria nĩ njohi. Tondũ nĩ matimũthomu. Eragwo nĩ ndawa cia mĩtĩ anga cia kĩ. Tamaka. Na mamu wao no gĩthomo kĩa nguo ndaihu. No tondũ nĩ moimĩranĩtie ngoro na andũ ageni makĩhĩngĩca mamu wao meciria. Rĩrĩa ndamwĩrire nĩ njohi oigire mbu kanitha-inĩ. Oigire mbu kanitha-inĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũciari ũcio nĩ kĩrathimo ekũrekereria kana nĩ kĩrumi. Na magatheka mũno. Magatheka mũno. Akĩigua thamiri ciake ikĩmwĩra, thiĩ ũkahoe kĩrĩra kĩa ndawa ĩno ũrareheirwo. Akorwo kũrĩ ũndũ ahithanĩtie nĩ hake, na akorwo kũrĩ ũndũ oya getua ndoĩ nĩ hake.
no ni ndamuheire uhoro uria Ngai witũ andeithirie. No ngirora ngiona no urutani ungi wa ciana itige kuhenia aciari. Kwĩ hĩndĩ ukoraga thĩinĩ wa family ina muthuri na mutumia, ni hari kaba iho ikoragwo iguru ria muthuri, ikoragwo iguru ria mutumia, na kaba iyo ikoragwo ifata muno no andu matimenyaga. Andu matiri mataũkwo mamenye niki gitumaga muthuri akua, mutumia na ndaranyuaga njohi akambĩrĩria kunyua njohi, tondu wa that authority kaba gukorwo ni ikuite, iyo ikuaga na mundu na agathikwo nayo. Ni kuri kaba utatigaga, kaba ya uthuri ndutigaga kana kaba ya utumia ndutigaga, ukuaga nayo. Na nikio gitumaga wone nawe mutumia ungikua ciana ciaku ikagaruruka na ikambia kwendia indo. Ngwiciria wana na maundu ta macio. Mwathani arogocwo. Ni mamu wao mekire uguo, mamu wao na ni iritu mugwanja na maratheka makeng'aurira. Ona mamu wao amera ni njukire kanitha magũtheka magathira. Na makamwira no tukumenyaga no ukwira bishop. No tureciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nikio gitumaga wone muthuri akua, mutumia utaranyuaga njohi akambĩrĩria kunyua njohi. Tarora itũra-inĩ rĩanyu athuri arĩa makuire tene mũrĩ anyinyi ũrĩa atumia ao mebihĩvire, nĩ tondũ nĩ harĩ kaba muthuri athikagwo nayo. Tarora mutumia ũrĩa ũrerete ciana ciake mutumia wa ndigwa, agithengwo ũguo agithikwo, ciana cikambĩrĩria gwĩka maũndũ fani tondu kaba ĩyo nĩ yathenga. Mwathani arogocwo. Na ĩngĩthenga nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona mũciĩ ũtararĩ mbara ũkĩambĩrĩria mbara, tondu moko-inĩ maitũ tũrĩ ciana nĩ kũrĩ andũ twaciarĩtwo moko mao maiyũrĩtwo nĩ thakame. Na nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo moko mao makũnjĩte ngundi, makũnjĩrwo nĩ thakame yahuragwo. Nĩ kũrĩ andũ moko mao makoragwo maciarĩtwo me magũita thakame, na thakame ĩyo ĩgiragĩrĩrio nĩ mũciari. Nikio gitumaga ona mũciari athenga njũragano ĩkĩonekana thĩinĩ wa mĩciĩ, tondu thakame ĩno mũndũ ũyũ aciarirwo anyitĩte no nginya akorwo nayo. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga maciarĩtwo manyitĩte mbogo. Kũu nĩ ndĩgũtarĩria tondu kũu nĩkuo Gĩkũyũ kĩrahĩngĩcĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ciana nĩ itige kũhĩtithia aciari, na kũu no kuo maratunyĩrwo mĩgũnda na makagarũra indo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 26, o ta ũrĩa mũici aconokaga rĩrĩa onwo rĩ, ũguo noguo andũ a nyũmba ya Isiraeli magaconoka o ene, na athamaki ao na atongoria ao na athĩnjĩri Ngai ao ona anabii ao. Nĩ ũndũ wa mĩmero ya andũ aya kũnyota rĩ, nĩ ũndũ wa andũ aya kuga nĩ moimeranĩtie ngoro na ageni rĩ. Bwana asifiwe sana. Mũici aconokaga rĩrĩa onwo. Mũici nĩ aconokaga rĩrĩa onwo, tondu nĩ amenyekaga nĩ wa bamĩrĩ ĩno kana nĩ wa nyũmba ĩrĩa. Ũguo noguo athamaki magaconoka a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo noguo athĩnjĩri magaconoka a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo noguo anabii megũconoka a nyũmba ya Isiraeli. Nĩ tondu wa kwĩnyitithania na ngai cia kũngĩ.
nĩ tondũ wa mĩmero yao kũnyota na matirahota kũmĩgirĩrĩria kũnyota. Na moĩ basi ciothe cia Bible cia njohi, maciũĩ ciothe. Hĩndĩ nĩ ikinyu andũ matige gũthoma kiugo gĩa gwĩ comfort yo nĩgetha mahĩtũke waganu-inĩ ũrĩa marenda kũhĩtũka. We ona ndũkĩrĩ woimĩrĩrwo nĩ mũraika, kwama no nĩ mũraika wathire na agĩkanania kiuga ndũgacoke kũnyua kĩndũ kĩngĩ kũrĩa kana kĩndũ kĩngĩ kwĩhia. Na we ndũrĩ mũraika ũkumĩrĩire, we nĩ ũtũrĩka no rimũ. No yarũndire mũndũ gwĩtwo Samson, ũririkane nĩ ndibei Samson yaheirwo nĩ Delilah, nĩ roho wa kĩhumo gĩake. Rekei maroho ma ihumo citũ matigatũgũithie na matigatũme tũconoke, tondũ mũici aconokaga rĩrĩa anyitwo. Nĩ amenyekaga nĩ wa kĩhumo kĩrĩkũ na wata kũigua nyitwo, na ona gukawe rĩ aiyaga mbũri ciene rũru-inĩ, ona cũwe rĩ ainũkagia thaburia ciene maruga-inĩ. Yũroiga cũwe kana gukawe? Gukawe angĩetirwo agathĩnje rĩ ekĩraga maini gambuti-inĩ, nyama ciathĩnjwo ciahĩa rĩ gukawe rĩ atinagia nyama agaikia na haha kabuti-inĩ akamba kũinũka. Nyina cũwe ũyũ rĩ angĩetirwo iruga-inĩ rĩ iciko nĩ ciagaga. Wona atumia makĩruta idea ya kwandĩka iciko marĩtwa rĩ nĩ ũrĩa matete iciko. Wakora gĩciko kĩandĩkĩtwo Mine Wanjikũ, wakora kĩandĩkĩtwo Veronica, Mary Veronica, na no ciaiyagwo na ikageria gũthigithwo ũguo na kahiũ ona mwandĩka. Andũ Ngai nĩ atũrũĩre na atũtoranĩrie. Wona thaburia ikĩandĩkwo haha ũguo mĩena-inĩ ikandĩkwo Rachel Wangari Gĩthirĩ, nĩ atumia aya airĩtu ao nĩo maraiya arũme na gũkũ na kũmekĩrĩra mĩcere rĩrĩa me irabu-inĩ. Mũthuri akaborwo akarorana hamwe tondũ ndekĩiya thaburia nĩgetha kiugo kĩhinge, nĩ nyumanĩtie ngoro na andũ ageni. Niĩ ndikũiya iciko, ngũiya mũhuko. Niĩ ndĩ mũũgĩ mami, ndikũiya tawe thaburia. Bwana asifiwe sana. Ngũiya waleti. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndikũiya thani mami. Na atumia nĩ bane, nĩ kũrĩ maiyaga nginya dishi cia kũrugĩra. Nawe mwarĩguo arabara arũme mĩhuko na gũkũ irabu-inĩ. Kesiera gwĩra atwĩrwo na ikomere ciĩkĩragwo tũrũrigi twa blue. Nĩguo nĩ thĩna ũrĩa warĩ kuo. We waiyaga ikombe ũrore mwarĩguo araiya kĩ ũmũthĩ. Ona angĩ maraiya mbeca cia thuri yao makagũthwo magacoka kwao mĩciĩ. Mũthuri akoiga nĩ ndiahikagia mũici. Tuĩria kĩhumo gĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ no atũiguĩrĩire tha. Mũici nĩ aconokaga anyitwo. Nĩ aconokaga anyitwo. Atĩ ta ũrĩa mũici aconokaga rĩrĩa onwo rĩ, ũguo noguo andũ a nyũmba ya Isiraeli magaconoka. Ũguo noguo andũ a nyũmba ya Isiraeli magaconoka. Na nyũmba ya Isiraeli rĩ, Bwana asifiwe sana, maratarwo athamaki yao na atongoria yao na athĩnjĩri Ngai yao ona anabii yao. Ta makatũgĩconoka. Mwathani arogocwo.
James Gasese aroiga marona athuri makona ciea. Na nĩ kũrĩ kemwe, nĩ kũrĩ kĩea, nĩ kũrĩ ciea igĩrĩ. Waigua nĩ ciea igĩrĩ, ũkamenya iga igũrũ. Ngai toro tũteithia. Nĩ kũrĩ atumia matangĩetirwo maruga-inĩ nĩ tondũ wa kũiya nginya irio. Wendwa nona tata ũcio wanyu gwetanagwo iruga kũu mũciĩ agathi na ciana ciake ciothe, na ona ageni matarĩte rĩ, ekwamba kũhe ciana ciake. Ndetagwo tondũ ekwamba gũthi kũhang'ĩra ciana ciake. Ona we ũrambĩrĩirie gwĩtwo wahonoka kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrambĩrĩirie gwĩtwo mũthenya ũngĩ. Ũguo nĩ ndĩretĩkia nĩ ũhonokete. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ihinda rĩa gũconoka, ona thamaki nĩ megũconoka. Ihinda rĩa gũconoka, ona atongoria nĩ megũconoka. Ona athĩnjĩri Ngai nĩ megũconoka. Ona anabii nĩ megũconoka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 27 gakoiga atĩrĩrĩ, o acio meraga mũgogo wa mũtĩ atĩrĩ, we nĩwe baba. Ona makera ihiga atĩrĩ, we nĩwe watũciarire. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo nĩ mahutatĩire ithenya rĩa kũhũgũkĩra. Ĩndĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatwo nĩ thĩna, noguo manjĩraga atĩrĩ, arahũka ũtũhonokie. Ũyũ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Mahoyaga mĩtĩ ya gũicũhio na makamĩra we nĩwe baba. Maingĩraga kaoti-inĩ na makambĩrĩria kwambararia tatha wa mbũri na ng'ombe. Makaingĩra kaoti-inĩ nditũ mũno na makambĩrĩria kwarahũra ngomi maroho ma andũ arĩa makuire. Meraga mũtĩ atĩrĩ, we nĩwe baba. Ona makera ihiga rĩrĩ, we nĩwe watũciarire. Ihiga nĩ ũhoi wa mĩhianano. Haha ũragerekanio naguo. Tathikĩrĩria, nĩ gũkorwo nĩ mahutatĩire ithenya rĩa kũhũgũkĩra. Nĩ mahutatĩire ithenya rĩa kũhũgũkĩra. Ĩndĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatwo nĩ thĩna, noguo manjĩraga atĩrĩ, arahũka ũtũhonokie. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona arĩithi nĩ makoragwo na thĩna, tondũ rĩrĩa andũ mararĩa na maranyua. Ta rĩu thimũ ĩno yakwa ndirĩ ndona mũndũ wandĩkĩte message kũnjĩra, Bishop nĩ ndĩrarathimirwo, ndĩrenda tũtũngane na harĩa ũguo ha Wachira tũkarĩa kanyama. Ũkoraga mathĩna. Bwana asifiwe sana. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, ũkoraga icunjĩ ciao cia 10 haha, ũgakora mĩhothi yao, na ũgakora maũndũ mao mothe haha, na matiaragia. No andũ aya mararongoria mĩtĩ na makarongoria mĩhianano, mona thĩna matiteng'eraga mahiga-inĩ macio, matiteng'eraga mĩtĩ-inĩ ĩyo, makayagĩra Mwathani makama, rĩu gĩtũhonokie. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa andũ makenete ti aingĩ maririkanaga Ngai ekuo. Ta rĩu nawe gwaku rĩrĩa kũrathĩnjwo, ndũririkanaga gũcokia ngatho. Rĩrĩa kũrathĩnjwo na rĩrĩa kũrarugwo cabaci iria nene, twamĩtaga mĩgate ya moko, ndimenyaga yetagwo ya moko nĩkĩ. Ona nĩ rĩu iracenjirie iretirwo chapo, oro rĩu twahonoka. Tene yetagwo mĩgate ya moko. Ndiũĩ iyo ĩngĩ yarĩ yake. Bwana asifiwe sana.
Hiria kurarĩo na kũranyuo ti andũ aingĩ maririkanaga kũhoya Ngai, no thĩna woka nĩ maririkanaga gũteng'era kĩgongona-inĩ na kuga Mwathani tuoka ũtũhonokie, na hĩndĩ ĩyo mahoya nĩ maririkanagwo no rĩrĩa andũ maikarĩte thĩ na marakena matiririkanaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũkoraga mũndũ agĩthiĩ kuoya rũni oyaga wiki, no agĩũka gũtahwo na ndakwĩraga agĩthiĩ kuoya, no agĩũka gũtahwo nĩ okaga gũkwĩra. Ndirikana bishop, to niĩ ndiũĩ nĩ ndaimono irĩkũ, ndĩroire rũni rwa mirioni 10 ngĩkona nona na rĩu andũ acio maregera gũka kũndaha. No ũkĩoya rũni warĩ wiki handũ hau na ndwerire bishop ona pastor ndwamwĩrĩte, tiga pastor ona elder ndũngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo. No thĩna woka wona wathiĩ waturuma ihiga waga njĩra, waturuma mũtĩ ũcio waga njĩra, ũgacoka harĩa. Ngai witũ nĩ atũririkane, tũririkanage Ngai rĩrĩa tũkenete na rĩrĩa tũtarĩ akenu, rĩrĩa gwĩ thĩna na rĩrĩa gũtarĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai aromũteithia na arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Atĩ magwatwo nĩ thĩna noguo manjĩraga atĩrĩ arahũka ũtũhonokie. Magwatwo nĩ thĩna, ũtarĩ na thĩna ndũririkanaga Ngai. Na rĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio no rĩu tondũ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ona ũtarĩ na thĩna ririkanaga Ngai. Nĩ harĩ madamu ũmwe ũkaga gũtũcerera kũrĩa Njetha-inĩ wĩtagwo Ruth. Ũkoraga arĩte raini na nyeni ciake na terere wake, ũkamũria ũkwenda, niĩ ndiuma na ũndũ ngũkĩte gũkũgeithia ngĩkũrehagĩra nyeni ici, nĩ kũrĩma arĩmaga. Nĩekĩraga ngoro yakwa hinya mũno, Koha Kasarani nĩ mũrata wa Reverend mũno, na nĩ mũtumia wĩna twana na mũthuri. Mweri mũgima nĩ ũkoraga wonete andũ 300, ũmwe tu nowe woneka gũka kuga nĩ wega, gũkaga gũkũgeithia na gũkaga gũkwĩra Ngai no wandirikanĩte. Na arĩte raini, ndarĩte raini nĩ tondũ wa thĩna wĩoka gũcokia ngatho. Na rĩu rĩ, nona na kũrĩa ndakwĩraga ndĩrarĩma ici thibinaji, ũkarigwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wega to nĩ honeka ũmwe. Nĩ maandĩko atĩ hĩndĩ ĩrĩa magwatwo nĩ thĩna noguo manjĩraga atĩrĩ arahũka ũtũhonokie. Ngai toro tũteithia. Tarĩu nĩ tũkenaga mũno ũhũrĩirwo thimũ ĩmwe tofauti na iria ingĩ. Bishop Mwathani arogocwo, ngwendaga gũkwĩra Ngai akũririkane. Nĩngenetio nĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Ngai amũrathime. Kana no gatũmĩrwo ga clip ka mahoya. Tarĩu kũrĩ ũngĩ ũratũmaga clip haha, hoya hoya hoya, mwanake wakwa nĩ amũkwa nĩ athiĩ kwĩita, nĩ marũa na ithe ũcio. No nĩ tũkũranaga maroho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩkwĩra maroho marĩa magiaga thĩnjĩri nĩgetha mate focus. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ. Take tũthome kamũra-inĩ ga 28 nĩgetha tũrĩkie. No rĩrĩ, kaĩ ngai ciaku iria wĩthondekeire nĩgetha ũcinamĩrĩre ũcihoe ikĩrĩha? Ta nĩ ikĩarahũke arĩ cio, no gũkorwo hihi ciahota gũkũhonokia hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna. Nĩ ũndũ atĩrĩ we Juda, o ta ũrĩa matũũra ma bũrũri waku maingĩhĩte magĩtarwo rĩ,
Ũguo noguo ngai ciaku cingĩhĩte. Nĩ tũgathiĩ na mbere hau na kamũra-inĩ kau ga 28. No nĩ wega ũikare ũgĩkameditĩtaga, ũgĩciragia ũhoro wako. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩ na hinya-rĩ, ko ũrarĩ kũ? Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga andũ aingĩ moragĩra kanitha-inĩ mahara na mathĩna. Moragĩra kanitha-inĩ mahara na mathĩna na marwara. No rĩrĩa marakina ũguo ta nũgũ ya njamba, matiũĩ kwĩ Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mathĩna makĩingĩha, mũkabocwo kwenda Ngai. Ũkaigua andũ na angĩkorwo manĩng'ania wahonokire. No nake nĩũĩ harĩa agereire. Nĩũĩ aheagwo irio na maniũrũ na mĩbira mĩeri. Akiona kaba ahonoke nĩ egũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithie. Na nĩ ũkũririkana nĩ twathomete ũhoro wa andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ. Na nĩ ũkũririkana gĩthomo kĩu nĩ kĩaneneheire andũ mũno. Na kĩrĩa thĩinĩ wa YouTube, andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ. Tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai wahota kwĩyũria, nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ ma andũ arĩa aganu no maratherema? Nĩ maandĩko, nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ tũthomete o haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Twakinyia kamũra-inĩ ga 28 no tũtinakahutia mũno. Nĩ tũgakahutia rũciũ. Rũcinĩ Ngai witũ atwĩhokera. Tondũ rekei ndĩmwĩre rĩu ti rĩrĩa tũreyugithagia. Rĩu ti rĩrĩa tũreyugithagia atĩ nĩ tũkonana rũciũ na tuonana tũkonana nĩ wendi wa Ngai. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Gũtigana na kuonana rĩngĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũtigana na kuonana rĩngĩ na Ngai gũtwĩhokera nĩ kĩama. Ta rĩu Ngai angĩtwĩhokera hwaĩ-inĩ tũtũngane no tũgũthoma. Ngai atwĩhokera rũciũ rũcinĩ tũigue kiugo gĩkĩ gĩake no tũgathoma. Jesũ agĩkĩgĩra kanitha ithuĩ-rĩ tũkĩrĩ na ũru ũrĩkũ? Na ngoro citũ nĩ njega na meciria maitũ mena thayũ. Bwana asifiwe sana. Na mũtigaikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Na mũtigaikare mwĩrigĩtwo mũkĩonaga ta thĩ ĩno ta ĩtarathira na kana ta gũtarakuo. Nĩ tũgũtũra muoyo. No mwene thĩ ena hinya. Mwene ũhoti ena hinya wa gwĩka ũrĩa angĩenda gwĩka, egocithie. Ithuĩ wĩra witũ rĩu ti kuuga nĩ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na gweterera Mwathani. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Maũndũ macio mangĩ mothe tũtigĩre Ngai. Ũratigana na mũndũ rũcinĩ ũkaigua hwaĩ-inĩ nĩ akua na nĩ athikwo rũciũ. Maya nĩ mahinda ma Ngai. Nĩ ndona nĩ mũndũ rĩtwa gĩtwĩra ũhoro ũcio tũthomete Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia 12. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atwĩhokera, rũciũ nĩ tũgathiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ. Ũtugi wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũikarĩte ũtungata-inĩ ũyũ. Hwaĩ-inĩ no tũgũtũngana thaa 2 nginya thaa 4. Na reke ngwĩre cokagĩria Ngai ngatho. Nĩ Ngai gũkwĩhokera gũkorwo wĩ presence-inĩ yake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na Job 21 mekuo maũndũ macio mothe. Sena Njoki. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na Monica wothe no acokie ũhoro wa Jeremia. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Rĩrĩ ti ihinda rĩa ũiru, ti ihinda rĩa kũnyarara andũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra ũru ũcio ũkoragwo naguo ngoro
no rimu uri ukoragwo naguo wigethe utungate Ngai ni tondu kiheo ni muoyo no rugame wega kigo-ini kia Ngai tutiramenya mwene kanitha kugira kanitha thaa cigana kana ndagika iriku kana muthenya uriku kana mweri uriku kana mwaka uriku tutiramenya to mwene kanitha ni aragira kanitha ndukunyarirwo ringi haiya mwene kanitha ni aragira kanitha ri ni ihinda ria mundu guikara iguite na menyereire ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime inyuothe muhuthirite thimu ici gutuma taithi cianyu icunje cianyu Ngai amutoranirie na aria mahuthirite paybill number na thimu ya Reverend Lecho Ngai amurathime. Wega no tugi wa Ngai uikare iguru rianyu. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatane ya Roho Mutheru irogia na ithui na iroikara na ithui irogia na inyuĩ na iroikara na inyuĩ riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ndamutiga moko-ini ma Monica Kuria. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega atutwarithie na mbere na kigongona kia uthingu na utheru na Ngai amurathime na mwike wega agitutungata utungata-ini ucio. Tuonane hwaini